turanie kiumia kihana atia ni maundu mariku marathi na mbere bururi-ini ni mariku magomeire icigo citu cia guku kirima-ini na muno makiria icagi-ini citu ndereti ira twina umuthiri ni ndereti ira affect o gicagi na in fact o mucie ni ndereti ikoretwo ina maundu maingi muno ni huritwo uteti kidogo ina kiriro kihana ona rikugo ndina andu eri megututeithia kwarĩrĩria ndereti yo ndenda twarĩrĩrie uhoro wa githagathago kia wendia na unyui wa njohi. Njĩtagwo Francis Gachuri, karibu sana. Ndina atongoria eri umwe etagwo Mheshimiwa John Mututho ari mubunge wa kuria Naivasha ari chairman wa Nakada ni rugo ruhonge ruria korogwo rukidila maundu megie drugs uriu na maundu ma muthemba ucio na hindi yo ari mubunge ukigia na watho wetagwo the Mututho law watho ucio wamureheire ngai ha nyingi muno tondu niguo igite irabu ciagirwo ni kuhingurwo thaa cigana ciagirwo ni kuhingwo thaa cigana maundu ma muthemba ucio. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Uhoro wa matuko ni mwega pio ndikwirega tutiregaine na ni ndakena mwana guka na mwana kudehera shaimani ndana uria tucamanie kwanja ng'ang'a-ini to muthi ndimutaririe njohi niki torira mendagia ni thumu Njoroge koguo ndimutaririe gakahora to ni shaimani na ena members aingi muno nigetha anyite niki njohi niki ira twanyu ari aguka manyuaga na shushu manyuaga na ire nyuagwo ni athugu Kenya Queen wa Ruraya ni otunyuaga guku ndimwire aca right ndimutaririe wega tori mundu wa biashara. Number 2 jere murata wakwa deputy president athikiririe umuthi to no nyende kumutara ti modo mothe he maria maharia na haria thutha no nyende kumutara ndimwire kirabu kimwe town gutigiuka uguo no ni kumutara wega na ihoro wa njohi na thina wa njohi no uthire within not more than 3 months. Okay. Kwaja kuri harari chairman wa Nakada 3 months maximum thina ucio no uthire wothe. Okay. Hore oro ugu na no wageithio ni kairitu getagwo Njeri wa Njo wa maito ucio Njeri wa Njo ndimwendete muno. Okay. No twetwo maito na ni njeretwo ni Njeri na Njeri othe to ni ige gucia haria othe mara ni gusmayo marasmayo Njeri wa Njo ni gwendete muno no geithie wa mbui na aria angi othe na mena ikuru othe Njeri acio othe mageithie. Asante. Ndina chairman wa ene irafu ciothe cia guku bururi-ini wa Kenya etagwo Simon Njoroge kiama kio getagwo Balita. Karibu sana. Thank you so much. Uhoro wa matuko Tiboru na ningereta ukonde guku karibu nyumite Gatanga ndoka kahora no gutumwo ni andu ndeheru guku kuma kuria mabanda agicuhi karanja wa Nox ndoka ndaigira njogo na kuku nyingi ndatu njuke guku ni ndirakena no gukote ndira chairman ungi haha Mututho ndorete njetereire debate to na Mututho ani agikinya ni ndakena nigetha tutanirie njohi niki no ura tukuruta biashara tondu ithwe tukoragwo na irabu tutie twathondeka njohi ithwe ni kwendio twendagerio na kiria gioka gikoragwo mundu akoragwo hetwo license nikio gituma tugure koguo debate ni ndamya ni gukorwo njega na ni gufundithia andu maundu maingi na ndereti ori reke tumiambiririe o riu ni gukoretwo na maundu maigana na marariririo megie njohi reke twambe twanjiririe na kira kiratuma ndereti ino nyita thinga muno makiria Mheshimiwa Mututho ungithie o gicagi tariu muthenyu magwitu banana no hagithie ku faraini racemania na andu ariu especially anake anini in fact ndaiguire ndonire ndongi makiandika mitandao-ini makiuga themo cia rucini turacemania na anake ariu makaruta wira ri thina ni uriku. Thina ni uyu ti njohi endagio ni urogi na thumu njohi engiendio unywe njohi ukurio tuinire mburi wakorwo yo cire no gwikinya utuku thaa 7 thaa 6 ucoka uthie witeithie uthie bata munyinyi no kome wega no ambirie wira rucio njohi ndiramwira hana ndirera ha chairman getha njigwe wega nikumutariria kahora muno nona katari muthuri muhoreri tumutaririe ndimwire kwa muhiano no ndo wa andu aingi taune ndina andu side ya ngirigana ni manyandikire message umuthi wiki kunjira njari uhoro wa njohi uguo show yaku ni very popular gwire taru kwa muhiano gwire njohi etagwo Brad na ndigwikithia kigerio ngurie Brad niki ni gukwira Brad niki nigetha umenye Brad ri ithondekagwo na wine ya kuma grapes whether ni cia white kana iria red wine njega ri
igatherukio toracanga itherukagio ikaruta brandy. Brandy no ĩtĩkĩtio gũkorwo ĩna kĩndũ 0.04% methanol tondũ wa thogora wayo kũringana ũrĩa huana. Brandy nĩ njohi ya itonga. Harĩ grapes iria ikoragio handũ hetagwo cognac thĩinĩ wa Raya na kũrĩa France wani wĩ kũu mathondekaga wine hau ya kũu cognac, wine ya goro mũno. Wine ĩyo ya goro mũno ĩthondekaga brandy ya goro mũno ĩtagwo cognac. Ĩyo nĩyo ĩnyuagwo ĩtagwo brandy. Tondũ cuba ĩmwe rĩu ya brandy ya cognac nĩ kuma 30 gũthiĩ kinya 150 kũringana na ũrĩa ĩthondeketwo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ na ĩna mĩaka ĩigana we nĩ gĩthomo kĩu gĩakĩrĩa. Koguo brandy nĩ njohi ya goro mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona gũkũ kambuni kĩmwenderia brandy rĩ, ta mũria kĩũria kĩmwe tu, grapes icio ithondekete wine rĩ ikũragio kũ? Ikũragio kũ in the first instance nĩgetha mũcoke mũthondeke wine. Wine ndĩrĩ gĩthondekwo na papaya, hapana. Wine ĩyo nĩ ya grapes, thabibũ. Angĩkorwo ndũrĩ na thabibũ rĩ na ndũrĩ na wine rĩ, tigana na brandy tondũ nĩwahĩngĩca andũ. We wĩ mũici, we wĩ mũndũ mũũru, we mũragani. No Mheshimiwa Mututho ũngĩthianga gũkũ guo mitaani rĩ, tũcuba tũrĩa nyonaga anake aingĩ makinyua njohi tũkoragwo twandĩkĩtwo brandy, twandĩkĩtwo kĩna. Nĩkĩo ndĩraiga Njoroge na ndĩraiga ha ona National TV nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũndwara igoti-inĩ akararie definition yakwa ya brandy tũcamanie kuo. Ndĩmwĩre brandy gũtirĩ any other brandy except ũhũthĩrĩte grapes ũthondeke wine ũtherũkie ucoke district niyo ĩkoragwo ĩtagwo brandy. Koguo gũtirĩ hĩndĩ brandy ĩgĩũkendio ciringi 50 kana ciringi 200 kana 500 kana 1000 tondũ wine ĩrĩa njega biũ ĩrĩa ikarĩte kamachua biũ cuba 4 irutaga hakuhĩ approximately cuba 1 ya brandy. Koguo ngĩtara rĩu wine njega chairman rĩ, wine ĩrĩa njega biũ genuine rĩ nĩ mbia cigana? Tuge nĩ 2,000 1,500 tuge 2,000 ĩrĩa njega biũ nĩ ya South Africa na Spain kũhũrĩka brothers na kũu. No ĩrĩa ya biũ kuma 2,000 koguo ngĩthondeka cuba 1 ya brandy ũkũnindi cuba 4 ũguo ciringi 10,000. Ũgĩcoka atĩa ũhũthĩrĩte 10,000 kũgũra njohi peke yake ũcoke yaku wendie ciringi 300-500. Kĩrĩa mendagia nĩ industrial alcohol. Industrial alcohol nĩ gũtarĩria wahe kahinda rũgamora ũguo. Ikanyambe njoke he Mheshimiwa Chairman. Yes. Gũtirĩ andũ morotetwo ta Nairabu. It's true. Nĩo marenderia anake aitũ njohi njũru. Yes. Tondũ njohi ĩno makiuma mũciĩ magathiĩ nduka-inĩ handũ makagũra makanyua. Na ukĩrwo kwĩna ndereti nyingĩ mũno. First of all, hii no wĩthitũre na andũ a kĩama gĩaku ndereti ĩno yakwĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathũkia a generation. Thank you. Ano nguga rĩngĩ haha njĩtagwo Simon Njoroge, nĩ chairman wa Bar Hotels and Liquor Traders Association, kĩndũ gĩtagwo Balita. Who are 54,000 people. No ngĩru ndereti ĩno reke tũmĩtware na ihenya. Niĩ no ngorwo ndĩna different concept gũkĩra mheshimiwa. Tondũ njohi yendagio irabu-inĩ. That is true. No ngetha wendie njohi no nginya ũkorwo wĩna license ya kuma county government. Nginya tu hamwe. Haya wakorwo wĩna license ya kuma county government, mũndũ ũrĩa nake ũrakũrehera njohi rĩ nĩ distributor. Nake ena license kuma county government. Ũrĩa nake ũrathondeka njohi rĩ nĩ manufacturer. Ena license kuma thirikari, the national government. Tonyita nginya hau. Ũyũ ũrarehe njohi rĩ agĩthondeka njohi nĩ njega pio nĩarehera distributor nake njohi kwa distributor nĩ njega pio yoka kĩrabu-inĩ watuka kĩrabu-inĩ kuo kũrathũkĩria andũ. Kaĩ ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, andũ a irabu nĩtwĩtĩkĩte tukaiguana atĩ kĩrĩa kĩrendio o twerwo nĩ Mheshimiwa Mututho nĩ thumu. Tondũ thumu ũyũ gaciũrire Francis rĩ gacuba gaka kauka kwenderio andũ aitũ rĩ cuba rendio ciringi 100 na yena ngirathi 3. Okay, na nĩ njohi ĩrĩa ĩtagwo ready to drink
ready to drink. Suva a week kari ni ciringi 67. Koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ nĩ gĩa ciringi 33. Surely ithuĩ twende Irabu rĩ nĩ ithuĩ tũkũhota kũrũgamia andũ acio marathondeka njohi kana nĩ thirikari. Correct. Tondũ niĩ ũngĩnjũria atĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo na nĩ wega tondũ mwecimu arĩ na kada ũngĩtua kũrũa na njohi ũtegwĩkĩra stakeholders hau thĩinĩ nĩ ũgũte mbaũ kana ũkũruta wĩra ũtegũteithĩka. Remember njohi nĩ iturwo 2015 na warĩ o gũkũ na mwecimu Mututho arĩ o gũkũ no gĩkĩrĩa gĩitirwo nginya Brad ĩyo ũgĩitwo Jameson ũgĩitwo nginya Delmonte nginya Red Bull andũ makiuga nĩ gũita marai no ngĩra maitaga mothe namo magekĩra nda nĩ tũtige kuga atĩ nĩ Irabu cina thĩna nĩ twĩyũrie nĩkĩ kĩrendio and me hau nĩguo njugaga product. What is the product ĩrĩa ĩrendio Irabu-inĩ kana kĩrĩa kĩrendio kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kwatuĩka kwĩna thĩna no nyingĩ andũ marendia product ici rendio rĩ wenda kũnjĩra matuĩkaine nĩ thirikari bwana Francis. Chairman. Yes. Tondũ wega andũ marendia thumu. Yes. Anake aya na athuri aya na atumia aitũ arĩa marathiĩ kũnyua njohi mathiaga gatuka-inĩ makagũra. Andũ acio mamendagĩria nĩ members a Balita twambĩrĩrie hau. Andũ arĩa mendagia njohi rĩ most of them nĩ makome association ya Balita. Okay. That is one. Secondly kwĩ kamũtugo kangĩ karokire koru mũno ga kĩndũ gwĩtwo wines and spirits. Wine and spirit ya magĩririkana mĩaka ya tene okorwo nĩ kũndũ ta Thĩka rĩ twakoragwo na ta igĩrĩ arĩa andũ metagwo Akangarĩ na Mũrathe Wines. No thikũ ici kĩrĩma kĩihũrĩte wines and spirit na wines and spirit ĩrathima njohi ĩna itĩ hau thĩinĩ atĩ andũ magoka magaikarĩra ĩna nginya ngirathi andũ maranyuĩra hau na kĩrĩa kĩranyua kĩu karendio wines and spirit no athimĩrwo njohi ya ciringi 50. Nĩa maheanĩte licenses cia wines and spirit the county government. Andũ akwĩra county government regime ĩreherire nĩ andũ matuĩkĩte ũru mũno. What have we seen? No nĩ tũgerie rita rĩrĩ ona okorwo tũkũhe wines and spirit tũhe wines and spirit ya mũndũ wĩ serious. Wakorwo nĩ tũkũhe na license ya distributor nĩ ambia oke auge niĩ nyendagia njohi ya na nĩ example ya mwecimu wa Mututho mũtũrwe manufacturer heo marũa nĩgetha woka county government ũgĩtia license twambe tũthi kambuni-inĩ ĩrĩkũ tũgathuthuria kambuni ĩthondekaga kĩ but twatinda mbare na gũtigwo kĩrabu kĩmwe gũtigwo gĩkĩngĩ. That is not the way to go. All right. Mwecimu Mututho kĩũria kĩngĩ gacohi gaka tondũ tarũ ũngĩũria andũ arĩa moĩ economics njiguaga makiuga the law of supply and demand kĩrĩa kĩrendwo mũno rĩ nĩ kĩrĩ njĩra ya kuoneka na ihenya. Rĩu koguo tũcohi tũtũ tũranyuo twa raithi nĩ tũroneka raithi mũno. Thĩna kana njĩra ya kũhukia ũnyui ũcio wa tũcohi tũtũ tũroneka raithi mũno na njĩra ya tũbeca tũnini nĩ ĩrĩkũ? Gũcokia thutha hanini kwĩre ndathondekire watho wa Mututho laws. Watho ũthondekagwo na stage ta ithano ũkambĩrĩria na policy. Policy andũ a nakada nĩ mandeithirie hĩndĩ ĩyo tondũ mahotire gũthiũrũrũka Kenya yothe na makĩhota kwendia policy ĩyo. Tondũ mahotire gũthiũrũrũka Kenya yothe na makĩhota kwendia policy ĩyo. Na na nĩgĩthondeka watho wa Mututho na watho wa Mututho wambĩrĩirie gũthondekwo 1907 nĩguo mambĩrĩirie background tondũ thĩna wa njohi wonekire Kenya thĩinĩ wa 1902 na watho wa mbere gũthondekwo thĩinĩ wa tĩri wa Mũafrika warĩ watho wa slave trade number 2 warĩ wa njohi no kĩrema nĩguo Mututho okire after 103 years nĩguo ndatoborire nĩguo gũthondeka watho ũcio wakire. Watho ũcio waigĩte atĩa gugĩte ndagweta policy waima policy mũndũ kagathondeka policy gathondekwo bill bill nĩ intention ya rĩendekithia rĩa watho alafu waima bill ucoke kũrĩ the act watho wa Mututho waima act ya Mututho rĩ act rĩngĩ implement hatarĩ na first of all commencement date na regulation. Watho wa Mututho wabatiĩ gũkorwo na haha niho hatũmire nyende gũka mũno wabatiĩ gũka na regulation inya nĩgetha ũhote gũtuĩka implemented. Regulation ya mbere twathondekire na mũndũ ndamucokeria ngatho mũno ta gũkĩmemia
twathondekire nao na twikarire kuria kwa wabici-ini ciao cia OP twikaraga kinya thanya acio tuku nigaturikie regulation ni gutariria details mitaratara ya urutithia wira wa watho taru mathaa ma Mututho bata wa kuhambiria thaa 11 na kuhinga thaa 5 wariki hari maundu maingi muno twathire thuru no hari number 2 regulation ya bata muno etarekirwo kirore kinyagio muthi itagwo ya quality Njohi niki riu twatigana mwendia Njohi yo yenyewe niki na korwo iyo nekirwo kirore gutigire thina uyu na turaga hindi ya saitoti ari metha-ini ndatwarire hakuhi kopi 5 igiuka mutigaire ungi nake agiuka Gaiseri ngitwara kopi 3 original matiekirire kirore gicoka ningi guka mundu gavana wa Kajiado Olelenku ucio ndanyitagira guku hakuhi no ndagithire kwa maita meri koro kaja mbere to Matiang ndahire kanya ona kumuona nigatha ndimutaririe horo wa nyamu icio regulation icio riu hena Kidiki ni twacemanagia atanatuika waziri no riu kumatwika waziri ndimuonete watho wa quality utangisainwo hatire bata gutirwo kihurana andu aba tondu andu aya ugo maraigari mendagia Njohi kurikana uria imite ukite manufacturer na kuonania kana ina label ya KEBS kana atia no nigetha KEBS irute sticker haria atene whiskey kana ne vodka kana ne kere kana dry gin ri irutaga atia irutaga in total blindness taru ready to drink act in Kenya ne illegal kuhe mundu ready to drink over 8% by volume no uri heda maramuhe kacuba kare dio ri na nduri kunya maranyua ri what measures does the government take koguo ri thina uria munene no nyende guka hanikio guka kwara murata wako wetagwo Gachagua tafadhali muheshimiwa ndukae kuoya microphone ringi thie tuma message waku athie kuria no akorwo ni matete documentation ni gukurehera personally gunengere regulation gutire watho in the world uguruta wira hata ina regulation quality regulation number 3 regulation yare ya kudeal na disposal ya Njohi tuigire mathaa na tutuga ciana icigoke kuda ada 18 and so forth could minimize access no ke modu mange mata print tari mundu ura wendagia Njohi ri ahuwa na pharmacist man modu very senior in an organization man afate ukurwe license tuwe mwenyewe tondu we mwene kirafu wedu ngimenya ni Njohi ri kurehirwo muthenya ni ku radio no ba investor no ni investor o separate the two torona pharmacist ni de na pharmacy no ru mundu fokeraga nyitaga dawa ni pharmacist na nginyitwo ni kiama kia pharmacy arehete dawa fake no hago tini Njohago koguo na Njohi ri kwabatie ku register na njira huthu andu ayo the barman o kirafu no kiena assistant barman wake ndo akoni kirafu kinene no kugiena barman mundu wina githomo kiiganu gya gutaura Njohi ino ni njega ino gwo dipakiro na gukucioro ino kuhuana ate nigetha yendio andu mwendererie Njohi nigetha akinyero hau njoro tutanathie burekire hau mbere miaka iyo irari hau kabere ri ona riu no nyonaga gugiitwo Njohi iho itagwo na mitungi iho na mafuva ino gwekirwo ni canga kangara na maundu ma muthemba ucio riu ngwicia ni ta bururi waumire kuma dereti yo ukiingira riu Njohi hana tari legal ina tu sufa package wega no effects cikana katari o iria cia hindi ria ya tenere tuonaga ikiritwo indo njoru kaigo ni ekirwo dawa cia moshari na maundu ma muthemba ucio Yusi bona Francis Kamura jokete kiurini gya kuri negoda kwamba uko correct mheshimiwa hanini ndungihota ku license barman akana barman akorwo ati ni arihirwo igoti riake mwanya irafu tuko twikene tukona kindu gitagwo managers no kegura Njohi kuringana no ria gwikarite kuringana uria guthiete technology Njohi uragura na thimu yaku ukagura gwaikia mbeca account-ini cia nigetha mareheki Njohi ithuĩ twe ona ũngĩthiĩ barman waku gũtirĩ angĩmenya Njohi kana nĩyo njega kana nĩyo njũru ngwĩciria hau nĩ ndarũnga hanini Njohi ĩrĩa mũrona ĩgĩitwo rĩ nĩ canga
Shanga, sorry to say, takule nyume tagatanga, ni hale ruwero wa shania. Na une harugo shanga mono. But, nesipo ure kutoi no ruwega shanga itora ine. Limothi gari ure kutara menya no cio ruwega shanga hau. Handu hau turagerithie nginya tukwaria na komanda haratumwo turacigwa hacenjanio OCS na haracenjanio. No ngere arakinyire hau tondu ona ni gatele ya shanga. Oro cio ndio niki araheirwo ruo nake maitho make ri marahigika matirona ino Njohi yothe uraigua ikuo andu aria me ground especially us andu airabu ni turamenya no urarehe gacoi gaka undu wothe urario ni national government no nginya tunyitanire tondu what happened Liria county government ciathondekaga act, that is the directorate, Lika Act. He kindu mariganĩirwo kũ mũndũ wĩtagwo stakeholder. Handũ na hangĩkĩrwo stakeholder aigana. Erĩ ithuĩ twĩ Nairobi an association ĩho registered ĩkorwo handũ harĩkũ. Rĩrĩa mwecimu marĩ na kada nĩ mariganĩrwo nĩ stakeholder. Nĩ mangĩkĩria stakeholder andũ aigana. Tondũ kĩrĩa tũrathiĩ kwarĩrĩria ndũngĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ngari ũtarĩ na ngari. That is one. Rĩrĩa tule twaikara thi kana ria tuona thina uyu twakoragwo ati twina andu eri aitu in the sub county committees they no turawona we sub county ya Kandara ni tuona kwina thina koguo cio ni ma report ugitua guka kwi directorate ugatukora tondu maundu mathia meri sub county committee ihe license 11 abi together directorate ya county ihe distributor na wise spirits. Ukona ru function icio cieri ciothe ni ciorira. But ohoro wa Njohi otoguo my friend arauga ni wiki cigana ithatu tunginyitana stakeholder na kada na uria ungi ni wiki cio kinyiroro hau tocokari mheshimiwa Mututho ndona andu makinjira atiriri dereti ya wendia wa Njohi njuru ri ungithira ateti mangitiga gukorwo me participants thiini wa wendia wa Njohi icio ati ni moe no wendagia na nio makoragwo me sponsors amwe no wendia iki no wendia na ndingicona kagiugo guo taru 2015 ri maitire rita milioni 4 cia Njohi no matietire Mututho kona uririkana wega magita tondu ni kwali revenge kind of revenge no matiokire Mututho nda chairman wa nakada kona uririkana wega ngirora clips yaku tondu uria kuhuanite andu maingirire biashara eno na hinya muno na keguru ngerege ngwire wega andu mathondeke twatho twingi twa county tu ni nonsense tondu ungirora pharmacy kwendia dawa tondu dawa ni more dangerous gukira alcohol ikoragwo na watho umwe tu wa pharmacy board nona no ndi uka wakinya na ikuru magathondeka watho wa pharmacy kuria uria mekite ri pharmacy board iheaga mundu license ati we suitable we mwenyewe nigetha ucoke ugire license ciaku cia county na niguo Njohi ifatie gwikwo yet health is a devolved function haya kinyiroro hau twambe tukiria break hanini wini aranjira ke twambe tuhingure ndunyu hanini twendie tucoke nigetha tuthii na mbere na ndereti ino ya Njohi andu aria matari a Njohi no muhutie gatubia o mugithikagiriria maundu ma Njohi matwaranaga uguo gatubia na Njohi twambe tukiria hanini Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings.
Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tropical Toilet Cleaner is a strong liquid toilet cleaner that cleans and removes even the deepest stains. Its powerful formulation kills germs, removes stains, and eliminates all odors. It works hard to keep your toilet clean so that you don't have to. Tropical Toilet Cleaner with triple action formula removes stains, kills germs, and eliminates bad odor from Tropical Brands. Vuka Land Realtors, Rumena brought Korea Modara Theka, Hakuhe Modara Primary School. Brought in a 40 by 80, na wagura cash, uradena na thogora mwega muno wa shiringi 600. Wihike, todo brought shitigarete onini. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. Uhoro makiria hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 kana macerere kuria Thika Town T Plaza. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. O dagika 12 kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina brotishia 50 by 100. Ne hakuhe na Eastern Bypass, kundu gukureta na gugakwo. Faces ne kuringana na haria broti iri, na thogora ni kuma 400, 450 na 500. Kwina mai, borehole, security ne gashirithie. Riu hatire kiremithia gia kwigira na gwaku. Okayuni City Mall Thika Road, first floor, kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen ne yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na oki. Coconut milk ni agiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Wigwatire broti na soil merchants edia mega to amigoda aria mena feci njeru kuria gwa kungunya hururu hakuhe na bypass nene ria irigireirwo gwikirwo rami ya kuma Nyahururu guthie na Nyuki. Broti ni cia 8A kana ciena ready title deeds kundu guthaka muno kwina mai na thitima ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni tugakorwo na open day Jumamothi tariki 11 mweri wa 2 mwaka uyu nigetha tugagutwara ukeyonere broti ici. Thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 49. Uhoro makiria tuhurire thimu 0790 771 677 kana 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Oyo riu ni prachi ndauga ndikomuohera kayo hana atia ni ngari yakwa wikiti o thoko ingiagira riria andu mangitikira kuruta wira uyu ucoke urumirire ndawa iria we urerwo ni kamp njugu yaku niwo kwaga thoko Karani ndudekie tigana na nie ndirareka uthie Karani na Peter
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. He reke ndimwire ndumiriri iria ndirona haha ni nyingi ingithoma ciothe tungikarikia direct ino rucio tondu ndona andu aingi aria maratuma SMS maroria atiriri chairman ni njohi iriku ino iranyuo kana ni iriku irendio ni some of your members ati mwanake gicagi ndarakuhoya 200 kana 500 akuhoyaga kibao kana 50 na thutha ndeka nyinyi ukena muriu muno makiria kari njohi iriku ino yendagio ni members zako ndukamete njohi itorogi Njoroge uriku cio witagwo atia you see na nagukora kaundu kamwe woro wa njohi ni devolved from the national government to the county government no gikiria kirendio ti njohi ni urogi haha he handu haingĩria mahitia na mahitia ma maingĩria andu aria mathondekaga njohi no wa mbere ndukona ngari ciao cigĩũka mũthenya kũnderiva njohi ĩyo. That is one. Secondly, kĩndũ gĩtagwo once and spirit kĩhingũraga thaa 10 ũgĩkia kana 11 ĩkahinga thaa 4 koguo njohi yothe yũkaga kũ. Thirdly, nĩ atĩ njohi ĩno ĩna thogora atĩ nĩ ũrahingũra cuba ũgathima njohi ciringi 30 30 bob na nĩkĩo anake aitũ a gwitũ kĩrĩma aingĩ ao ũngĩmũnengera 50 mũkenya ndarĩka 5 egũkorwo ĩkĩ emanga ũkĩmũnengera 100 cuba ĩyo ĩna ngirathi 3 egũcigania 30 na egũkorwo emanga no tũtige kũmĩta njohi na nĩnjiguaga rĩmwe andũ makiuga atĩ anga andũ acio airabu marendia njohi njuru ti ithuĩ tũgũkorwo tũhetwo wĩra wa thigari wa kũrora njohi ĩyo njuru tondu maita maingĩ njohi andũ arĩa mararehe nĩ megwĩte gwa chairman ũngĩũka rĩ njohi icio ndũngĩcikora no ngĩũngĩthiĩ wa spirit ya nyingĩ ciĩkuo nĩo marendia njohi ĩyo ici irabu iria ciĩkuo in fact mwana wa kĩrĩma ndĩrekire mĩcemanio ta county ndĩrekire mĩcemanio county 6 na andũ aitũ marauga ũũ na ma chairman call a spade anake aitũ nĩ manyuire njohi mũno no ngĩmacoka magakwĩra chairman njohi ici cingĩthira tondũ ithandũkũ rĩa njohi rendio ciringi 1,700 icio nĩ cuba 23 tũcuba tũu 23 ũngĩtũgũkiuga cuba mone mbea cigana is less than 100 shillings all right less than 100 shillings ĩyo yakinya harĩa rĩ nĩ gũthimĩrwo andũ marathimirwo tũngiuga gũtirĩ njohi ĩyo ĩgũthondekwo njohi ta ĩyo ĩretwo ready to drink icio njũru gũtuĩke andũ othe megũthondeka njohi ĩrĩa njega cigwo thoko-inĩ soko Uhuru kĩrabu gĩkĩ kĩrendia ĩrĩa njega gĩkĩrendia ĩrĩa njega ũrevi ũcio ndũngawona rĩngĩ yes then dereti ĩno ĩrakĩritũhĩra ha Mheshimiwa Mututho tondu angĩkorwo nĩ ndona mũkinyitana na mũkaiga no nĩ dereti hũthũ ĩraritũhĩra ha he kĩndũ gĩtagwo ndogi mũki tene a certain plant watumũrwo gwĩkaima ndogo yarĩ ya ngirini niĩ nyonaga lift ĩrĩa ya Harambee House tekoragwo na ndogo mũki tondu waingĩra lift ĩyo ambata acokaga atarĩ ũrĩa tuma nake gũkũ thĩ ũũ nĩ wĩra wa not more than a month njohi icio ciothe we wendie njohi wakwa nĩ vodka ũrendia we wendie njohi na ũnyenderie vodka you have no business gũthiĩ kũ manufacture no ũrĩa ũramũhe license athondeke vodka kana athondeke brandy kana athondeke ram jeans ciothe kana kĩ ũcio ũramũhe marũa macio guo rĩ ti kebs tondu kebs rĩ nĩ standard na andũ arĩa othe mendagia ũrogi mangĩiguithanĩria ũrogi ũkaheanwo ũhuana ũũ rĩ wakũraga mũndũ na within 20 minutes ĩyo nĩ standard na nĩ gwĩkĩrwo nyamũ ya kebs. Kebs is not a standard of quality nĩguo nyendaga kwĩra njĩre andũ wega manyite they confuse the two issues andũ arĩa mabatiĩ kũrora quality nĩ nakada na ndarutaga wĩra na agencies ciria ingĩ cia food authority nĩo mabatiĩ kũrora nĩgetha moke mone mũndũ ũrĩa manufacture kebs ĩgwa kũrora angĩkorwo njohi atuĩkire ĩgakorwo ĩna strength ĩno rĩ ĩna maĩ ma mũthemba ũyũ rĩ ĩna chemicals ici nĩ mũkinyĩte gĩkĩro kĩu ũgetha gũgĩkĩrwo sticker yao
tå hamwe hau no ti å yå okä a design nyamå ä yo å guo å guo nyå raga makägeria gwä ka haha no mbia iria ikorwo rekeria gå ciä mbia å gå rå kä å rå koragwo wä thä-inä wa industry ä yo niä no nyende tå tinde nawe mheshimiwa tå tinde nawe gå tarä rie na å gerere Nairobi hospital kana ngoro yaku ä rä oho tondå no wä hå re ngoro å rogi å yå å thondekagwo na njä ra systematic arugito arĩa mararuga kũrĩ arĩa kũrangĩra ũrogi ũyũ nĩ gũkinyĩra andũ arĩa mararuga marathi kwendia na harĩa arĩa marathi kũrangĩra ningĩ ndũgathi igoti-inĩ mũnyui ndagathi kũrĩa igoti-inĩ nĩgetha atuĩke anyuire kĩndũ kĩũru nĩ complicated na ngwenda kũmenya nĩ complicated ta rĩu industry ya njohi iria inyuagwo kana icio ũrogi ũcio ũrĩa ũnyuagwo nja ya established industry outside KRA bracket nĩ much bigger tau nä ndegä te gå thiä harä a kä bä ra ndathiä te kå ria magistrate ngamå ria with all honesty mwä tä kagä ria nä kä atumia thaa ciothe manyitwo why is it kä watho wakwa arä må hå thå atä a kä njä rä karoha mwecimiwa må tumia agä å ka ena kä ratå gä kä huana crocodile nä anyitwo ra nyamå icio erirwo arute bond ya 3.2 million nä magistrate akinjira na ndakene mwone magistrate ucio ikaroha we wirorere wone uhoro within 30 minutes biation ciarutirwo no ndai na kirato tu hamwe ndai na kirato no ni aruta bia iria ke 3 million 3.2 3.2 licho ndikanaga fio in cash ciaruto hau tondu kuri andu meku mari on duty wira wao ni ku make sure andu aramati kunyitwo na gutiri mote kuma na bond na njohi ũngĩrora taru ũrore economy ya kũruta Kiambu kana kũruta Naikuru njohi ĩrĩa nyuagwo on daily basis tũtare kũrũhe mathaa tũtare ona ĩyo ĩrerwo revenue ĩrerwo ya president witũ Ruto ĩrĩa arĩga atĩ KRA no makama meet target 3 trillion no mone kinya 4 trillion matekuongerera thogora wa njohi mangĩtia magoti kũrĩ njohi ĩrĩa genuine ĩthondeketwo na ĩtuĩke registered whether nĩ butha whether ni brand te turari horo ayo whether ni muratina egithie ituike ni kurorwo wega no mone target yao na ndire the appointment na munene wa KRA ndimwire wega ndimutaririe ndakongerere magoti ma njohi ni atigae na ku athikiririe ndimutaririe na njohi ethiaga no rogi ura wendagio no kunina orogi in all fairness we na andu metigirite Ngai ta president witũ Ruto na Gachagua ndũngĩnina 1 month na ekorwo no mende kũndĩa mandĩe mathikĩrĩrie 30 days gũtigakorwo kwĩna ũrogi ũrendio anywhere kinya ũrĩa ũrendio Chania kinya ũrĩa ũrendio na kũrĩa Moro andũ makuaga tarũ Moro systematically for the last 10 days gũkua mũndũ ũmwe daily na gũkũ Moro kũndũ gwĩtagwo casino kũndũ gwĩtagwo Kasarani kũndũ gwĩtagwo very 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 miserable mheshimiwa ni thondekete andu 4,000 kuma ndaimira na kada rehabilitation rehab ya kwetagwo Jomek kura Naikuru na maundu ma ndiramwira haha uguo mangi ti printable mangi mura ndarona na ngaigua mundu aroka iniri arorwo ri na kindu riri 30% 40% rihite rio thiini mundu ucio ona giuka haria na ndagishinwo ni njohi murati andu ngigucina ini uguo ono nginywa tarete irio butha ndĩgĩgũcina ũguo no na butha ĩno nayo ũngĩthondeka na mbembe na aflatoxin rĩ ũthondeke na cukari ũrĩa wakorogota kũrĩa Brazil rĩ wĩna othe chemicals rĩ ona ũkũhua no ta nyamũ ĩrĩa ũrogi ũrĩa wakuma factory nĩkĩ gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa njohi ĩno kĩrathũkia basi gĩgatũma inire hĩ ũguo hihi wĩka analysis wĩkĩte ũkona nĩkĩ thĩinĩ methano na niguga haha na njire andu mathi marore wega no akorwo wena nganja we kwena kiganda giaku uthi urore kana mundu wothe uĩ science wega athie agure cuba we mwe eke analysis ni ndekaga analysis indo 883 na nyamu metha no koragwo very high negakorwo na dawa no itagwo Roundup a tinge of it no dawa no itagwo Roundup ya gucinaria ikoragwo hau thiini ni wera haka mungaro karia karaga heka mungaro special akoragwo Mount Kenya ndi mwira ndo Mount Kenya ndimurorete yo ndorete kamera eno jiru ndore kamera number 2 ni ndio jiru ndore kamera number 2 ni iriku
ndimwire giki na munyite wega munyite murumetie wega biu mumenye Njohira munyuwaga by volume muno rogocio wanyu ni less gukirere nyuwagwo ni andu a western andu a western manyuwaga njohi nyingi muno butha ciao na canga ciao na matikuwaga no inyuwe mukuwaga ngiriga na rimwe na aria mategukua matituragia magnet aria mategukua koguo ri no mwaka mukire andu akirima mukire tigani kurora Ruto tigani kurora Gachagua tigani kurora Inoro tigani kurora Macharia wa Citizen mukire mwite mushamanio inyuwe ne mwite mushamanio mwige kimwarogirwo no guku muretikira kunywa urogi atia direct mukimenyaga ndiramwira ni urogi no ria urakararia ti urogi ajurie adehere cufeo tutume ruraya tukitwete results. Simon, yes hihe mundu rakwirorera kana arerorera direct ino ndona ndongi Wines and Spirit makiuga ira chairman atiga gutuhura ona ithu twi biashara ini o toguo mari biashara ini ti biashara ya mundu ndirahura no ngire twite giciko giciko ora tugwika tukuga atiriri ati oko ni county government cia kirimari wotire sub county takoragwo na health officers all right ambakora marugameire health in the county is a high time makaigira ona ku premises ni magakua urogi ucio makautwara thio gathimo na matikere nire mekuya magoka makoya tondu ithabu ciko cihingure from 5 ukai mwe na mutikugirio nigetha o thutha wa mweri tukamenya urogi ukite kiasi kigana atia. Wines and Spirit ne wega njuge ati 30th December 31st December license ciothe cia irabu cia distributor cia Wines and Spirit ciothe ni cirathirire kaunti iria nyingi ni turahotia gucenjia regime ati kwina regime njeru ikite ati yukite ere ari kuhene moikerete miaka 10 ege miaka 5 andu cio marekiria atia heke undu tugwika ni gwikwo inspection na gwikwo inspection yama ati wakorwo ni kirabu gia Francis na example ndiraheana ni gwikwo inspection kirwo kirabu giki ize tuothe gukorwo ki by restaurant kana baon kana no ni qualified gukorwo Wines and Spirit egenderia andu kindu kiria kiega. That is one. Tondu ni njui andu ari ngirira megukorerwo na mundu ni akorwo ndukuheo marua tondu kirabu giki gia kwagitire by restaurant no gitikinyiti gikiro giake kia by restaurant one wahingurio Wines and Spirit no nga handu wa kuruta wira uria wagirire ukoragwo hau ugithima tunuthu ndukuheo marua so ona ithu tu andu akirima ni gwenda support ona ithu ni twicirie biashara ino ya kwendia njohi tukuruta atia ngirekereria ni kuga ati bonaga bara ino ya njohi ya kirima ne kwenda ikirwo timu the deputy president kwenda kwariria ne kwenda ikirwo timu ndangihota kurwa bara ino iwika bara ne ikirwo timu okorwo ni timu ya nakada ni korwo iho wako ni timu ya association ni korwo iho wako ni timu ya distributors leo ni abak ya manufacturers na leo ni abak ni makorwo meho wocoke gukorwo kwina team ya governors akirima council of governors ni makorwo meho chairman witu tunengerwo akorwo ni njamba ya ruriri deputy president tugie giikaro na twite mwarimu haha bwitwo Mheshimiwa Mututho tugie giikaro twaririe uhoro wa njohi tondu mathaa mara tukatwariria uko Inoro matikuigana. No, we can sit down and we do it in a very sober way. Andu bakorwo me sober tukiariria ndeto ino na wonekana uhoro ucio ni ukunina mweri umwe ndunginina ukorwo muthi ona 2 weeks tunyitanire no riri na kiuria kio nguria twacoka tondu twenda gutemerwo mohoro ndona gukirwo ati amwe aria makoragwo mari sponsors za uteti kana aria marugamite kana aria manathurwo kana aria macarite amwe ni makoragwo ma interested parties koguo ru gutire hindi bara ino karwo nayo na njirere yagirire neguo ona henda ndagwire kuda 2013 ni ndiagwire kigero ithurano uria chairman ira majikanirie mena ndwa ya mabiriwari na ndwa yake ni ndiaimire bunge tondu wa gucirwo ni siasa ndiagwire u governor ni gucirwo ni siasa ndinagwa u senator ndo wa gucirwo ni siasa ni nguwaga
tondu andu matinyitaga uria nyendaga gwika noguo aiga chairman niguo nduraga njugaga no kwariria mundu urendio rogi utari muragani nwira murito muno koguo ri andu aria nirenda kumwira clearly tari wako ni hari mweshimiwa wena irabu icio mena mafactory macio aheshimiwa nie ndirario na horo civil servant nie ndananyita mundu wigikiro kia permanent secretary ena mathandu kumana fake ndikumugweta haha national tv na ndiraria uria Njohi nie no njire kinya andu aya muonaga tugakorate kuria kwi counterfeit Njohi counterfeit warora quantity ria ekuo counterfeit ri no re factory ri is not adding up uguo ri aria ene factory ria nene ri moka makarehe Njohi cia guku nigetha meditari na njuti makaiga ni counterfeit ukorora wikuo no nino no ndunginina na side ya mweri umwe mheshimiwa Gachagua ngejigua mheshimiwa Ruto ngejigua chairman arajigua hanararia uria nduraga njugaga quality ni ari horo wa quality na emphasize quality andu a KEBS ona hatifata gutiro kimeta mucemanio ucio to nio matumite no medetia Kenya andu makuite in millions makuite ni undu wa uguo na ndimwira ngwire atiriri mutati fulani ndigutira ngimugweta factory yake ri niyo yagwetirwo ati niyo andu amara manyuite Njohi 10 ni kana 10 mundu wetagwo muirurira ni kwenda uri mwita private kana mwita haki no ekire investigation aigire Njohi oimite factory fulani na andu acio 113 mariho na mundu atwaro igotini ona muthera atwaro igotini uguo ni anekire na uhocio kihinga no kihuana mwiruri wari MP no wa Katudo North commission ira tongoretie ndaigire uhoro wa ba ire yendagia chairman unyite wega ndariri uhoro wa ba ariri uhoro wa factory hey okay goda kugatiriri na ne kaundu goda kuga nitwerwo ati nago wa githurano kiundu kiria kiari kuo ri na tutiamenyaga ri andu ande cartels andu ande cartels na gutire mundu ratho ona hau hakuja Friday cio githondeka Njohi na hau hakuja kwa mundu ramenya no rathondeka Njohi no kuona factories icio the ciguku Kenya cirathondeka Njohi the national government knows no hado wako kugati uguka kwira kuhura mundu wa kiravu mundu wina kabiashara gake uhingorire kawira andika andu na andu acio ni mateithia andu ao rekei tukorwo biashara no tukwariria kau kange ni ngwaria twacoka reke tuthie break hanini tutemerwo mohoro twacoka ri turanie riu kihonia tondu tugukinegena go complain kwina suggestions medekithia ni mariku na by the way ni uma ati gicigo kia Mount Kenya nikio kiranyuo Njohi ici njuru muno ukira kuria correct maybe tukurania kile kio twacokereria ti Njohi ni urogi Njohi ndingikuraga Maria tuko hareirie inoro thaa ithatu. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Matisho yake tukatae, tushikane kama wa Kenya, tukomboe nchi yetu. President Ruto gutogeria a Kenya ari marari magoti guku nake Odinga akiuga uteti utige kuingirio magoti-ini. Andu 14 gukwira mutino-ini wa farafara guku age 13 magitigwo na nguraro. We want a proper scheme of service for all ECD teachers in Kenya. Na rutania nathari gutetia mubango wa kumanyihiria mishara. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bap. Pepsodent
Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Rĩu nĩ kimũthĩ atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩnjĩki ũrĩa ndĩreka na mũndũ mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore kũndĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ mbana kaĩ kũrĩa tũrendia 550 kakwĩna kũgi ĩni haha makuta na phase 2 na kuona kũ tũrendia 350 na deposit no igana nĩ igana rĩmwe ici ngĩũkaheo mweke ũkarĩha kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũroti ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ ndagĩka 5 kuma Mai Mahiũ town ugereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road. Kwĩna maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na mangĩ. Yokia mweke ũyũ wa mwanya na thogora wa 350 ukĩrĩha baribari kana 400 ukĩrĩha o kahora. Ũka wabici-inĩ citũ Mai Mahiũ town, Esidai building first floor kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Wave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 gũkũ tũrĩ nĩ phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na ngirigana rĩmwe ũgetekeria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Roiro town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska dovoine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwa thitima, farafara ne nyoe, geti ne akwirorerwo uthaka. Thogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thikũ 60. Tucerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurire thimũ 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. You left in the rain.
Just back from last whole vacation, drifting away through the constellation. Hey, hey, hey. A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. O ware a ciringi 379 ni turagucokeria ngiri 6 ireta cashback tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Tutacokereria kiuria kiu ngokoretwo ndamuria tugithie buriki kana Mount Kenya niko kuranyuo njohi muno makiria wadi gutinda ngimuria tondu ndacokerio ni andu aingi muno maranjira atiriri. In fact athuri acio tutire turaigwo makiuga niki kiratuma o wiki ni turathika anake ni undu wa njohi njoru. In fact ndona angi makinyandikira makanjira in fact ona njohi iria turarireria ti muno yendagio irafu muno yendagio njawa irafu. Ndio ka ugo niguo reality chairman. Ugo niguo reality hana no nyingĩ nĩ kwenda kuga ati na nĩ kwenda kwĩra andũ aya turutaga biacara ĩno ũrenderio nĩ distributor njohi we ũgathiĩ ũkagũra ũgacoka ũkarega kumwĩtia rĩthiti kana kwenda heanaga rĩthiti kau nĩ kaũndũ kekwenda gũteithanio tondũ county government andũ a marendia njohi me distributors matirahe andũ rĩthiti ona gwoka task force kũrĩa kwa distributor ndĩgũkinya egũka kĩrabu-inĩ tondũ we utiraheanwo rĩthiti. Secondly, anake amarakua matirakua nĩ ũndũ wa kũnyua njohi na nĩ ngwenda Francis unyite ti njohi ĩranyuo Mount Kenya kĩrĩa kĩranyuo nĩ ũrogi tondũ njohi ũgĩkaga atĩ no wamĩnyua nĩ ũndũ waigua ĩna indo nyingĩ rĩ waingĩra ndari ndũngĩhota kũrĩa na wakorwo ndũrakĩhota gũkĩrĩa rĩ na rũciũ ũrenda kũrumanĩrĩria njohi rĩ no gũkua Ucoka kanyamo kau gakorwo kahaka mungaro kau gakorwo gekiritwo rĩrĩa wanyua njohi ro rũciũ wokĩra wenda gũthie kũmunywo roko rũciũ wokĩra okũmunywo roko. In fact ona wĩra matarakĩhota nĩ njohi ĩyo koguo solution ĩyo ingĩra twarĩrĩria ũhoro wa solution ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũgwĩka tũkwanjia ũmũthĩ wa mbere tũretia mũcemanio na ndakwĩra timu ĩrĩa gwenda gũkorwo mũcemanio-inĩ ũcio. Wakeri county government kwena kindu gitagwo the liquor board iria ciekuo iria ciarĩ kuo na regime iria ingĩ ni twambe tu disband ciothe cia disbandwo liquor board icio ni turehe andũ erũ liquor board -inĩ icio from the county level, that is the headquarters, to the sub county level na gwĩkĩrwo okorwo nĩ teithũ tũkĩnengerwo andũ erĩ nigetha tukahota ku discuss ohoro wa thĩna wa njohi. Wa mũico njohi yothe rugagwo na kũrĩa rutagwo ĩgeragwo bara-inĩ ũtirĩ ĩgeraga igũrũ matu-inĩ ĩgeragwo bara-inĩ ona gwĩ kũndũ kũmwe thiaga ĩkarangĩrwo he nyamũ twetaga rapid response initiative yarehetwo nĩ my friend Matiang'i no gĩgĩcoka kĩhũthĩrwo ũru. Njohi ũcio nĩ twahũrĩte cikare gũkorwo cikĩingĩra tondu kĩingĩra kĩrĩma rĩ no bara cia kũingĩra kĩrĩma ti nyingĩ na nĩ ciũĩkaine na kũndũ kũu kwĩna thirikari aka njohi icio citangĩnyitwo. Wa kana KEBS kũndũ kũu nĩ gũkwenda gũthuthurio kũndũ kũu kwĩna thĩna kwa njohi cirathiĩ cikanyitwo na kengwe nĩ mwana njĩraga officers aitwo borithi nĩ mageragia nĩ athiĩ anyita njohi nĩ amĩtwara borithi mũndũ wa KEBS nĩ okuga njohi yothe nĩ njega na yo njohi yothe nĩ kũmenyekaga nĩ ramenyeka nĩ namba 2 na namba 3 no ngeu tondu KEBS nĩ kwahĩtanire kũndũ kũu nĩ gũkwenda gũthuthurio tondu ũhoro wa njohi ti ũhoro mũhũthũ nĩ ũhoro ũkwenda tũcire na tũcire once and for all. Right. Yeah. Mheshimiwa Mututho kihonia nĩ kĩrĩkũ tondu ndereti ĩno nĩ yarĩrĩirio mũno ũngĩririkana na mĩaka ĩrĩa warĩ ofici kwarĩ ona ndereti ĩno ya maũndũ ma njohi rĩu ndĩgũkĩarĩrĩrio ningĩ mĩaka ĩngĩ 10 tondũ anake no gũgĩkua maragĩkua solution nĩ kĩ? Mbere biũ acknowledge chairman to nĩ agweta kĩndũ kĩmwe na mũndũ mũgĩ nĩ mũtare nĩguo mugaga andũ acio matiramũherithia tondu nĩ gũkũrũmĩrĩra macira maingĩ mũno cigo andũ arĩa manyuĩte njohi magakua andũ arĩa mamendagĩria nĩ magũthitangwo no we ndũkahota gwĩthitũra tondu we ndwĩna rĩthiti kũrĩa ũragũrĩte njohi icio koguo ere members yaku
magerie muno Njohi makoragwo mena marithiti nigetha ukahota kuheana third party notice ati Njohi wetu warugite iyo ni imwe. Number 2, ndungithitura tonu wendetie urarihwo na M-Pesa koguo ni hena proof ni ha transaction na mashira matambiria guka andu meguthina muno hati hota andu guthina no jitikania nawe mbere fiu no legal basis ya mshamanio ucio na nigetha thirikari ithiite gutema rigu ni mundu tagwo Professor Kidiki athia sign regulation issue either tushide skine yake na wakorwo atari nacio ahure thimu na kada. It takes about 1 hour aikurukirio athome kana Attorney General amuthomere yone nigetha riri Njohi retwo Njohi wakorwo urendia gin dry gin we tithina waku kumenya ni dry gin ule thondeka kana huana atia no urekire muhuri wa dry gin ucio no wakona thina no nyende mushamanio na ihenyo ra kuhotekeka tuke ithuothe tungethanire uguo ona arugia Njohi aya endia Njohi na ataramu ta ithwe no kizungu mukuti giki gutira utithirukanite guku uguo ri bwana gacuri no mwaka githire hati hota utatuthirukia DP ni mundu very hard working ucio ni uhoro afati ukorwo arikitie by now turute wiro wake wa bata no ngirikia ndimwire ajari na githungu hanini na timono juge kuri 4 factors of production thiini wa ngirigasha ya mbere itagwo mugunda kana ni land ya keri ni riba wira ewege ni capital ya mwisho ni entrepreneurship kana management ado ito tuna migunda no tutiri na ndo wira tondu wa Njohi tutina riba capital tutiri nayo tondu ru andu mendetie kinya makendia 3% ya mushikinya nguo cia thiini makendia nigetha mekete manywe Njohi murevi ndangihota ku make decision koguo tutiri na entrepreneurship koguo ona kahua na mashani macio turariria muno matithie na mbere tokite haha ringi twari horo wa Njohi thiini wa kirima uguo ni top agent twikare thi tushire na inyua endia Njohi ti uru kuhura Mututho no wega muno kumuhura tondu Mututho ni njamba na ndagwaga uguo na ungirwa ndihwana kuhurika brothers koguo ni ndiri okuo no lakini wega muhuthagire kihoto mukamenyaga watho wa Mututho wendaga guteithia mioyo ya andu korwo watho wa Mututho no rugamirirwo gutigikwite andu acio makwite side ya milioni 2 andu akirima korwo watho wa Mututho no rugamirirwo tukugraciarwo niguo murerirwo ati mwena wa central andu maraciara res korwo no mwike analysis wega piu ni ukuona mundu ne kopo niraciara mwana omwe na ni undu wikia muno no nyende guka ringi na itirita rimwe na chama ndakwenda muno thank you na mbia hiyo wekete ati muthi muhothe ingi mutware kanitha nigetha muhonoke akamwira turekete ndareke motu negwenda kuga hena point twariganirwo uhoro wa gutiga kirafu kimwe handu hamwe okay nikie guthi na mbere uguthie ugufuta andu kiribaini wathu kuga ati irafu kunihia na nuthu 40,000 irafu icio ciguthira andu aria mekwaga mawira indirect and indirect na mategukoma indirectly ni andu 560,000 aria mategukoma mewira nginya arimi meho aria marehaga nginya waru na kigiothe koguo ni tucunge mĩario ya kuga ati kirabu kimwe buroti imwe kirabu kimwe town imwe ni twari uhoro wa product eyo ni quality na product ile ikwendio. Ndimucokerie ngatho muno Mheshimiwa John Mututho ule wari chairman wa Nakada, Mheshimiwa Simon Njoroge ni chairman wa ne Irafu Balita. Ndereti ino ni njega muno na ngwiciria ni turi miereria ringi tondu ndirona andu makiuga personal testimonies brother yakwa kwire ni liver cirrhosis my brother ona ndangihota ngania witwekire ndona andu makiheana personal experiences ya Njohi ino ngwiciria ni ndereti tukurehe ringi na ringi nigetha ndereti ino thina mbe nigetha kugia na kihonia emurata wako wetagwo Father Charles Oiragu ni amugeithia muno aiga riu mwenda kumenya uria kurathie na mbere riu muthie murie mafatha na atungatiri uria maundu ma Njohi mahana tondu riu nginya anake wengi wamapotea kanisa tondu mari nyuari na marethie kanithari nimucokerie ngatho muno mugie na kiumia kiega na utuko mwega Ngai amurathime asante.